tũrũmano no tũhĩtũke nawe ta kũrahĩa. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Kamoko ndiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mwageria gutheka ndi murume mwageria gutheka ndi murume na mwathaka na nie ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyomba gacingo na kioro kiari nja ungiendire utherio gatheca nja ungiendire utherio gatheca nja Deroko ngiumandaci takinyago kwanda korire muthigu ngemakatha metha na thimu ikiingira mutenja woi ena nyomba ndere kendo woi akuire kira kendo woi we mteta geferi woi neke kioru na gasheri woi ena nyomba ndere kendo woi akuire kira kendo woi we mteta geferi woi neke kioru na gasheri Nindaikarangire kwa murata Geithai ongetha mirambana na bado ogacingo Hende ongetha mane cingo Taumete mogithi ndi mang'ang'o Ngeigua ningĩkoma ndĩ ng'aragu ngĩthitha twaru ngĩhagĩra ngiuga njeterere ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro Ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo waru ihĩte nginya igatuĩka makara andũ maiyũire nja metereire mwĩrĩ umio nja woi niĩ na gũtukanĩrwo woi na kũrigwo nĩ kĩndeka woi toima njando moigire mbu woi ndeciragia ndĩ stage woi niĩ na gũtukanĩrwo woi na kũrigwo nĩ kĩndeka woi toima njando moigire mbu woi ndeciragia ndĩ stage Tondo wakina ndo andiga shoka tondo Utire ondo kamoko itare ndona Nawe na mboka agwono gukena Nawe na mboka agwono gukena
Kamokonda kwirire njumiru Gutu shamero ite mantu Gutu beautiful andi waki Garantie tone miake komita Gaka moko kujagwa kokiriraga Nabongi okamenya Omo embecha Enoka ugasore na meyane jawe Tanageria mathai nginya thungu thiri ya wendo yukarire kutondu wire wakwa na moimaga mwaki tondu wakwa ngwira imaga mwaki Kama koito ebamo Kama koito gwekiriria Genda mpare nyunyagaro ikemba Bogo inyinge ite nyama Manto jawendo jatindere baka moko kiriria na uria ugo kwenda Manto jawendo jatindere baka moko kiriria na uria ugo kwenda Baba gekwa ena miaka 90 Na waligaragwa ni mwekuru wawe Eni atia ngoigua aya Hokite begai How are you this afternoon? Mugwanja ni arikio gukinya na nuthu Goko ni mushi watu ginota na Inooro FM ni geto abui wa githogo mwana wa muthamaki it's Goshina o'clock Na goka wega to twetagwo Goshina na no twike uria tungienda cokera Tops Twende sasa aya Kama nonde nake uliareke ngurie Chathamo kaka nande ikarie Tondo wakina ndo andigacoka tondu Utire undu kamoko itari ndona Nawe na muka agwo no gukena Nawe na muka agwo no gukena Kamokonda kwirire njumiru Gutu shamero ite mantu Gutu beautiful andi waki Garantie tone miake komita Gaka moko kujagwa kokiriraga Nabongi okamenya Omo embecha Enoka ugasore na meyane jawe Tanageria mathai nginya thungu thiri ya wendo yukarire kutondu wire wakwa na moimaga mwaki tondu wakwa ngwira imaga mwaki Kama koito ebamo Kama koito gwekiriria Genda mpare nyunyagaro ikemba Bogo inyinge ite nyama Manto jawendo jatindere baka moko kiriria na uria ugo kwenda Manto jawendo jatindere baka moko kiriria na uria ugo kwenda Baba gekwa ena miaka 90
nĩ mwekũrũ wawe. Ati wako wengi wameshanoa. Wewe iko kipande gani? When it comes to kwa kina ndoa wewe iko kipande gani? Etagwo mundu gwitwa Kamanu manyitanire na Kamoko na niko gagututwarite wega uguo na hau uguo mbere mucio no atugina otana Inooro FM ndugagethie hanene to ni twaigua ikinya ni twekererwo tari uguo ri angikone twainira kwa kina ndoa ri twainira ikariko wekerete nyori aya tanguĩrĩria hanini ngũgeithie kĩmenyaga kũrĩa waciarĩirwo nerebuti barĩkana Nairobi na ũngĩenda ũthekie hanini ndakunĩra ritho ũnyunĩre tũgacemania thingira-inĩ wanake amba wanyina ngũhorere magana. Kariko mukare achodo yemeteni neraingiro naire tua maendereo amba wanyina ngogorere magana. Era muera morembe modigari akiara jera morembe signora we signora ne togo dieguito akogere chai wa majani wakawo rina kerongorera amba wanyina kuborere magana. Tare na mobago leke woni ondie tareni joiene okunyuaga yake yokuonete chiene chiawere ukae wale anyama na wanywa joiene na wanina dhani yanguku leko nywangi nethi mochuba leke woni ondie tareni joiene okunyuaga yake yokuonete chiene chiawe itakia amba wanyina kuborere magana. Sune ake maragori eko yo mwamerutire nako
mamba wa nyina kuborere magana. Okay. Atea. Kariko mukara chodo. Meteni nera ingiro. Meteni nera ingiro. Naire tua maendeleo. Hamba wanyina kuborere magana. Etagwo gitonga wa gaithuma gicamũka ũguo na tondũ twaigua rĩtwa tũkũmenya rĩtwa sinyora. Ndũkĩreke tũcarie sinyorita. Na ngwĩciria nĩ mwakuagwo kĩrĩu Mũrembe. Onakorwo nĩ ũmenete ndũkarege. Mũrembe sinyora. Ndũkahĩtũke ũtangeithĩtie sinyorita. Kaja wapi sinyorita? Nĩ ũĩ warĩ wako kĩringĩro. Aya. Tondũ nĩ ũĩ warĩ wako kĩringĩro. Sinyorita. Kwangu nyerere oketoka Kurorete na maitho makwa oketoka Nore wanyendete mbere inyota na henio Kiteo na ngatho kendunyo kebia konge Kiteo na ngatho kendunyo kebia konge sinyorita Kurora kwando irengwendete sinyorita Tekiona kuona kehetoka ndaigua ũru Aneo eniembia komaga itakuonete Onawe mwene ndwakomaga ũtanyonete Onawe mwene ndwakomaga ũtanyonete sinyorita Otigire wathokia mũtwe na maheni Naciugo njega wanjĩraga atĩ wĩ wakwa Rĩu ndindaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte Ngeithagia wega na wĩtiere sinyorita Ngeithagia wega na wĩtiere sinyorita Sinyorita Ndire meyenge kwĩra atĩ ũnjohere Tondũ ndire ndakoheteria sinyorita Wahenirio nĩ thũ cia wendo witũ nawe Tiga gũkengeria maithori thiĩ na wega Tiga gũkengeria maithori thiĩ na wega sinyorita Ndĩna ũtuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa Ona nyamũ nĩtĩngĩendire kũrara nja Nĩkwaga hoti ciake nyũmba cikomage Ona ngũkũ nĩciaremirwo kwenja kĩoro Ona ngũkũ nĩciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita Kando Kengari, how are you? Yeah. Ona itakĩregete ũguo igani. Kengene. Mũthemwa ngijogo. Nĩ gathathano ũraiga atĩ nĩ gathathano kũrĩa icaga ciruhuo-inĩ te tũgokĩte gũka na tũcũcũ na tũcũkũrũ twako. Ingĩkũhe karũgano gakuhĩ mũno rĩ kũrĩa ngwĩrĩte nguuma ũmũthĩ gwakwa rĩ na ngethagathaga na ngauma nja rĩ ona gũtirĩ mũndũ ũnjĩrire njoke nyũmba tondũ ngũinainĩte ta thara. Waima hau ũgathiĩ ũkagĩra mũrengeti mũgima wa mahuthi ũgĩkinya na gũkũ nĩ kwarire ũrĩa kũrĩkĩrwo gũikare ũrĩa mwene aroiga no ndũkae kũriganĩrwo thĩinĩ wa gũcira
Gũkũ kwa Inooro FM na nĩ rwĩmbo pa na nĩ twendaga kũigua harĩa ũkĩrĩ mũndũ wa Ngai. Ndũgakorwo wĩ handũ ũkũnjĩtwo ũgakũnjĩka. Ĩĩ nĩ maũndũ na iũndũ. Acoka kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ tũkenaga mũno. Ũcio na arenda kũina rũu na niĩ tiruo ndĩrenda tũine rũrũ rwa mbere. Ndio hiyo sasa. Mwendo wa before. Remona mwendo wa tene ndiro ino njire uguo udumira maruo koiga ati ni urenda tucokano wandigire na maithori na ruo runene ngoro-ini gutiga cembia ciaria kwaro kiceni kinyacite nokiuga yakoya na mambere ndugeikara kwa mundu wacang'ana bangi ndira ciao nigo Heho mwana wa muthamaki kule mwena wa Karatina University. Remona mwendo wa tene tarakuma mugoiri kinya nyandarwa ni mairu cigano tigite thoko kauro koma ciaku nĩ ciarora ati ciangandu wa enyere gutiga waerera ciana rungu rwa ikombe ta mbũri no gĩciĩra ciũria kũrĩa ũrĩ cuge wathiĩke na ngobu kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuo wendagio raithi. Vita wa digital hardware egeithĩka rwegetha kwĩheho ndũtũrĩrie nĩgetha tũmenye twĩna saa mũndũ gwĩtwo Sergeant Mwero wa Gaithwe kũrĩa mwena wa Nakuru town. Onago hati ũndũ tũgũcenjia kũruta kwanyu no ndaiguĩte wĩ wa gĩthemba ngĩrega gũkinya kinyĩra ngi wa kwĩonera nĩ kwega kĩrĩnĩgena nĩgereire timo nyaka ndarĩ naguo mwendi wa thaka ndacoyaga ndaticirwo nĩ ũthaka waku ngĩriganĩrwo nĩ gũragwo ĩrĩ gĩcegũ nĩumagio nyamũri ũkũra ndatũngagwo nĩ ndekarangire na ũraigua mũgo wa bindani ndũgakĩhĩngĩce na heho ĩno ninengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake wambũi okire handũ hakuwe karangire ngĩkaranga onire kĩonjoĩ wanduta kĩnjaĩtikio kĩa mwere kĩndũ kĩa mano mũnyaka mũrimũ wendirwo no na wanina wetionge mwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte twehumagĩra macoya aya na nĩguo heonge wa maĩ mahehu. Remona mwendo wa tene ndiro ino njire uguo udumira maruo koiga ati ni urenda tucokano wandigire na maithori na ruo runene ngoro-ini gutiga wacembia ciaria kwaro kiceni kinyacite nokiuga yakoyeriaga na mambere ndũngĩikara kwa mundu wacang'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga Roni nengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake wambũi okire handũ hakuwe karangire ngĩkaranga warino ciĩtio ngĩ wanduta kĩnjaĩtikio kĩa mwere kĩndũ kĩa mano mũnyaka mũrimũ wendirwo no na warina wĩtio ngĩ mwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte Ngaro ya Junior amũkĩra ciakwa ũrĩa ũkuo mwana witũ kĩmera kĩrauga atĩa Orekeria Agatoni Ona Muthoni Owaka Muciae Areo Mucie Maiko Njogu akĩberegwe ndikakũigua mũndũ ũragweta heo gũkũ rĩngĩ Mwarimũ Nduro wa Njogu nĩ mũtino mũno gũkorwo ũkĩnjĩra kĩrũya kũna mbebo na nĩndĩramenya teacher Judy maririkana Muzae na Kathubu ka mabĩndĩ ũguo mena mbwe studio na mũgondo wa kuga na Mwangi wa Njogo na Guka Digital. Aya ũtangĩkĩmaharia mwarimũ githĩ ti mabange kaũndũ kau ta kũrahĩa marega twarie na Ngaro ya Junior. Ngaro ya Junior ndagĩte kĩbeti mena Arizona Mwangi wa Ngorore acio matiagĩte kĩbeti Thiarito gũkũ ti aingĩ mangĩhota kũina kumfu no mũndũ gwĩtoka no kĩng'ori nĩ njũĩ no aine
Kwamete barabara cionereria mukira ngena moire tunangege Miranda mwikiria ritho take akenyunera ritho ngeciria no twendane ngikimwira nyakombika Gaka gakeirwo ngaruia wi munyonyi handu ariama ngimuria ritwa riake kijiretagwo Akinyi na ndi mwari wa Okeshi Akinya gekemeria kiwanania kiekisi akinjuria ritwa riakwa na ninge kuria nyumite kigoci wito kumfune oi we thayo kimwira ni doni dicio na muice wito gatanga Akinyare kia komenya kucio munjo ni gatanga kibagutire thamaki na ndari agathukuma kimwira kwe materere kimwira kwe mathoroko na ninge wetu thamaki tukuo twetagwo tuteru Akinyare kia komenya kucio ni gatanga kibagutire thamaki na ndari agathukuma kimwira kwe materere kimwira kwe mathoroko na ninge wetu thamaki tukuo twetagwo tuteru atiriri moro Manchester iyo tigita hure na magego nawe ukiigua kiheo kiria gitigeirwo 90k kamso gia kuhura ngita na magego kuma kure muno wa thaita kirugwea ngeithika muno sana apo tenerwa sikanoru erirwo gwa ngai apo na ngikuru ni rwaciko na ithu tutingicerwo kuga apo igerera kange wa Maria ithe wa Ciro na geithike muno uri ugatanga oire tukengwere tondore monini oire tukengwere tondore monini kamwe kare nako kagwetha mukwendi kamwe kare nako kagwetha mukwendi mama uikarage nakyo tweke muka wake uikarage nakyo tweke muka wake mama kaida no gako kuona magego thekia kaida no gako kuona magego thekia nakakeruka tokona mukweni nakakeruka tokona mukweni mama
cibokaga nociero nĩ ũimbo na nĩ cibokaga mama wagorerwo njoyo kĩnanagio ndari wagorerwo njoyo kĩnanagio ndari nĩ maitho raigwo wendo kone mbere nĩ maitho raigwo wendo kone mbere mama warerwo nyombo konio maica maingĩ warerwo nyombo konio maica maingĩ ĩnacio ciana ciaku ndorete igũrũ ĩnacio ciana ciaku ndorete igũrũ mama ate Joan cikĩgũrũria kanũ kĩng'ori nũ ũrenda nyambie ha nĩ mũthuri wa mũtumia wake nĩ ithe wa ciana ciake nĩ mũthuri ũtungatĩte bũrũri ũyũ mũno kũika mũirĩtu korwo ndĩarĩire kũika mũirĩtu rĩrĩa kũrĩa maita tigagia tũnini tigagia tũninyo kũre nuthuĩka tigagia tũninyo kũre nuthuĩka na nĩ mathai ma ngwacĩ akĩendete gũikara o ũkabi tigagia tũninyo kũre nuthuĩka tigagia tũninyo kũre nuthuĩka ciana icio araciara nĩ ikenda mũgũnda ciana icio araciara nĩ ikenda mũgũnda mama ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na ndũkaona rĩngĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na ndũkaona rĩngĩ na mbarĩ ya ngeka matigana gwĩka na mbarĩ ya ngeka matigana gwĩka mama aya wekerea aya Kenkwere Sumbuka ũrenda tũmũtirendithia atĩ ũngĩ he's a good man mama yake once a soldier Sumbuka always a member of the disciplined forces Kizungu is he peopleized oh yes oh yes oh yes don't try this at home ũngĩigua mũndũ wa mbũi wa gĩthongo aranokoreria haho kamenyaga nĩ mũndũ very disciplined very focused mũndũ wendete ũthii wa na mbere mũndũ ũkoragwo mũkinyanĩru maũndũ-inĩ maingĩ mũno marĩa magwete mũndũ wendete bũrũri wake na akenda Ngai sawa Joan another one kung fu ina kĩmako kĩingĩ mũrata mũndũ wa ndũmĩrĩri ũrandĩkĩire ũranjĩrire akorwo ndirĩ ngoma ndiganĩrwo nĩwe ndũranyenda ndahota atĩa kũriganĩrwo nĩwe rĩrĩa watigire wathũkia kĩongo na wendo waku wĩ mũrĩ ũtakĩgwa mwendwa ndingĩriganĩrwo nĩwe ngoma ndĩ nacio ndigũkũitha na ngoma icio nĩwe wanjĩkĩrire njokeria wendo wakwa ndagũthaitha woi mwendwa njiguĩra tha ngorongoro nĩ buku mũrata ngoro yathomeka na ndarũbini ona ndigũkwĩringĩrĩria kũna woi mwendwa kotarĩ mũthaithi woi mũrata koguo thikĩrĩria rũĩ nĩ Ngai watuonanithirie tigana nacio marakũyoro woi mwendwa nĩ ũiru maraigua wajawabu how are you mama tũgũthiĩ gym kwa jeshi rĩu Nĩnjũĩ nĩ mũndũ kũhete ũhoro na mũndũ njoĩ niĩ ndiakũhĩtĩire ngoro-inĩ yakwa mwendwa nowe njũĩ mwendwa nĩ ngũturĩire na tũheo instructor ũrĩa mũru piũ woi mũrata kotarĩ mũthaithi kotaro norĩa ĩnjĩtio nĩ wendo I love you my darling
No, Tokiwaga tried to forgive us. We, mathaa ma mohoro ni makinya na ndirona mundu gwetwo ndaigua tiga etwo Nyamuna. Hakwa na ithuĩ nigetha tutamburukirie mohoro ona ngo ni matemo ma mohoro. Geithĩka muno. We, ici reke njuke ngeithanie ona twarikia. Ona twathoma mohoro. Inoro Miaraho. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM ciandite miaraho ya thaa 8 na mani matemo ma mohoro ni njitagwo Jathan Kamau. Thina wa njoi cia ibango thiete na mbere kwagagia muingi wa itura ria Smart Kapseret thiini wa kaunti ya Uasin Gishu. Thina uthinikanĩtie na nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa maremetwo ona kũramata mĩciĩ yao, aingĩ ao rĩu magĩkuruhania na wĩki kana ciĩko cia wĩki naĩ. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ rĩu marenda maabitha a wathani wa matũũra kũhũrana ndũgũ icio itanacũngĩrĩra hathara makĩria. Na tuko na serikali hapa. Pombe imejaa kwa hii barabara hapa. Nikisema na maneno wanasema utalaaniwa na wanandi. Wasema mnilaani saa hii. Nimesema hiyo pombe mnilaani sasa. Mnatulaani kwa nini? Hiyo ni kitu mzuri. Mmekunywa pamoja na watoto wenu. Mnaenda chini unagawana na mtoto wako changa. Sirika nikiona watoto wangu wenye wanakunywa pombe. Ile kitu naimiza nataka kuimiza katika sehemu hii ni kwamba pombe imezidi. Imeshinda nguvu viongozi ambao waliteuliwa kuwa ma chiefs, assistant chiefs, hata polisi, kituo cha polisi kipo karibu na sehemu hii. Hakuna chochote ambacho kinaendelea katika sehemu hii. Hao watoto wameharibiwa na pombe na miadharati. Sisi zamani tulikuwa tukikunywa pombe lakini sio kama hii. This is too much. Naomba serikali kama wana uwezo. Nafikiri hata hawa vijana wenye wanaonekana hapa wengine hawana vipande kwanza kwa sababu ya hii pombe. Anyitĩtemi rũhonge-inĩ rwa maĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩthagathaka kwĩthanĩra na moritũ marĩa maumanaga na mbura nene ya El Nino. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte moritũ marĩa maumanĩte na gũcenjia wa rĩera marabatara meciria ma mwanya ma kũng'ethanĩra namo. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kĩonererio kĩrĩa kĩrehete hamwe arũgamĩrĩri a kambuni cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa taũni ya Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu marĩ na atongoria matiganĩte a kambuni cia maĩ bũrũri-inĩ mahinyĩrĩirie bata wa gwĩthagathaga oro tene rĩrĩ kũratanywo mbura nene ya El Nino no yure ihinda o rĩothe. Atongoria maugĩte kuona mbura ya mũiyũro nĩ ĩthũkangagia nginya mĩtambo ya mĩberethi ya maĩ marĩ cemba kũgitĩra wanangĩki ũyũ amu kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. I urge us to prepare for the forecasted super El Ninos by taking a proactive rather than reactive approach. Extreme weather events have the potential to disrupt water supply infrastructure, damage treatment works, contaminate water sources, increase operational costs, and heighten the risk of flooding and waterborne diseases. Yes, disaster preparedness is something that as water utilities we've taken seriously, especially the threat of El Nino. Majority, a good percentage of water utilities have already finished their business continuity plans, looking at the emerging risk of El Nino. One way to overcome that is what we did today morning. We must increase our forest coverage. We must grow trees. Tureka
co and clog drains cia taũni ĩno nĩgetha maĩ marĩa maroka ma kĩguo matige kũingĩra system-inĩ cia sewerage igĩthiaga kũhinga sewerage. Nĩ mũramenya sewerage yahingwo yoima nja nĩ mĩrimũ na indo njũru mũno cingĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre na afya ya aikari a Nyahururu. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wao ũrĩa ũtabanĩirio taũni ya Nyahururu magĩtarĩria mĩbango ĩrĩa marĩire ona ya kũgacĩrithia motungata ma ũtambia wa maĩ matheru kũrĩ mũingĩ. This should include preparedness for emergency water supply, protection of critical infrastructure, safeguarding water quality, and coordinated response mechanisms with county governments and other relevant agencies. Kambuni ciothe nĩkĩo wona mũthĩ tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa disaster management, disaster prevention and mitigation measures. Mitigation ni mĩbango ya kwĩharĩria na nĩ mwakĩigua na twĩna mũtongoria witũ nĩwe CEO nĩwe tũgaidaga ona ũhoro wa experts na secretariat Nairobi na nĩ arahota kũnyita experts ciothe nginya disaster preparedness na agatwĩta narua na tũgathomithio. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Rĩu amũkĩra matamo mangĩ ma mohoro cikĩhanda thaa 9 mĩaraho niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire. Mũtũtegia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagicenjia. Mũtũmega irio tatũteithie nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ. Nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Aya, tuthiete wega muno akiri hindi ciahanda thaa 8 na ndagika 8 guku ari muci wa tuginota na Inooro FM na ngenda tukorwo tukiuga 1212 haha tuthiete ta kurahia tugitamburaga aria me mitambo-ini ya Inooro kahinda-ini ta gaka uguo guthiaga kuga atiriri ndina muthuri wa gitio muno ndina oye hamwe na ithu muno mitambo-ini kahinda-ini gaka etagwo Alex Muhia ageithike muno ndakwira andu ari othe aratakwa ni andu makoragwo mari arungiriru ni andu mahotaga gwika maundu manene manginyitirira bururi ta muthuri ucio gwetwo Alex Muhia. Ucio ni muthuri wa bata riu ni ikumbire Ngai aturi arathimitwo tugithio na mbere na gucina mitambo-ini ya Inooro FM. Ini mbogo iharo geithika muno Pius Njoro agituro na amukira ngeithi ciakwa ndona mundu gwetwo Jawaboi na mundu gwetwo Kimwanda marigiti geithikai muno amukira ngeithi ciakwa nyingi kama wamba speaker we kule mwena wa Muraradia geithika muno ingigicoka ngoreretio njega kuma kule mwena wa Baghdad aranjira twi hamwe ri igithe mwaga ucio ndukiri muthaka ta kindu reke nyambe ngore Joani kuri ima kuri aranegenera Joani witũ rĩ
ndageria ukuringiriria kaimoji ugikihana ta waremererwo ro ku njira-ini ngikiuga no haithuru ici nacio warene iriku haya ndakuona kuria kwa groove wengi ndakuona Joan wekuo ndani sana engineer Macadams Nyaga mundu gwitwo Malaika Harusi iri ucio tucio ndagite ukorwo ni Grace Gabriels Aleshi wa ihenya geithika muno sana aya hari ungi nake we oranjira gwitwo aranjira kuria mwena wa Mombasa ni kwega taki aya hari mundu yaho gwitwo ini atiai kangwaga na andu aria ndiracaria hana niguo ngukite naki aya Jackie Mahamudi operator nyiso wa magomando geithika muno ona ene ndirakwira guku mitambo-ini ya Inoro FM kama wa maspiko kuo ringi Macadams we acio ngwiciria ni nguka kumamathoro kahora nigetha tuthathauranie maundu etha twambe tuthie mwena uria ungi nakuo tumakore uria mokite tondu ni makinyite kuona njira nene ndona mundu gwitwo Anwar Royal Remnants geithika muno sana Patricia wa Washira geithika mundu gwitwo Baba Njao na mundu gwitwo Karaja Black Sukuria wako mwikure muno wa githunguri wa njira kuria kwa nguo hatiri undu ungi no Inoro Kimotho Lefty geithika muno no kigeithiria ciothe meku kwa nguo mundu gwitwo Steve Touch geithika muno sana John wa Kiria-ini kuhora wa Muya Samua Karura mundu gwitwo Esther Karaja wa Kairo hari mundu gwitwo Kitwa Kagweti machine geithika muno Lea wa Kare wanyoike the mechanic mze lining na mundu gwitwo Tabi Jerry koika mamna Nancy mundu gwitwo Jerry wa Gathuri Gicuru wa Kahoera-ini Beti Mwangi Baha Jen wa Githura-ina mundu gwitwo Joyce Kim muheshimiwa wa Mire wa Murungaro Jose Mukurino ona mundu gwitwo Irene wa Murera Coffee geithika muno Mrs wa Jacoya na Steve Touch geithika muno haithika Pius Joro wa Gituro hari na mundu gwitwo Joki wa Karish mwaniki wa Hana Daniel Fudi Mary Michael Monica wa Sunrise mundu gwitwo Evelyn Githua na mundu we haho gwitwo Anwar Royal geithika muno Gashira Francis geithika na muthuriti koigi wa Duhunia geithike muno mwaniki wa Hana geithika sana Jiguna wa Waziri we kundu gwitwo Kinyona Githua koine geithika muno Mwangi wa Gashu no wa kwira mundu gwitwo kohora ruinagwo Mwangi wa Gashu na mundu gwitwo kohora wa Moya kukuvu inagwo ogwo riu muraina haha aya haithuru cikuka handasa geithika na John wa Headman Steve Touch geithika muno na mundu gwitwo George Ole Mwangi Kimotho Lefty tunashukuru sana tuthio na mbere na kujitanira tondu ndumiriri ni nyingi cingi ni guthie githathauranagia o kahora nigetha tutigirire hatiri undu twatigana thutha ubataire gukorwo ukigonoka ine towe Reusas kamwana wanje toigite yedika wa matangimira atwaria mathuire no riu ni mwakiria jano ndiraigwa mukinyete hau ni ngoina kabaciurire thi ndiraigwa mukinyete hau ni ngoina kabaciurire thi Kiobani nemero matige mohota kinyenda dali nange ikomi na kiuga yekumana ngoli na leu newe kwini yako na kiuga yekumana ngoli na leu newe kwini yako maina tugros no le dia shuma kaire tu waigire oikere duma esiana na shikana tane joy na mutire dhoni ne joy na nenda menyire ne joy na mutire dhoni ne joy na nenda menyire la kama kamwandeire mbia kayusho wakotare yanga tigana nacio manesia kwa Kara ndio wikio na wega jiguaga wike Kara ndio wikio na wega jiguaga wike Andro was Flex Communication Gidelia merene wako yo imedudu makiuga tarora ni magia kanaga tatu na daria dikomora seria toginya nienya nirire ndatwari ido nangekira toginya
nĩrĩrenda twari indo nangĩkira gakama kamwendeire mbia kaĩ ũcio makwatarĩaga tigana nacio manĩ ciakwa ndĩroiga indo manĩ ciakwa ndara ngara ndio wike ona wega njiguaga wike ndara ngara ndio wike ona wega njiguaga wike Johnny wa Precious Gadgets Kitengera salimika sana toigite nĩndikawa matangindira andũ arĩa mathũire no rĩu nĩ mwakĩria njano ndĩraigua mũkinyĩte hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ ndĩraigua mũkinyĩte hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ andũ arĩa maunjugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmbani nĩ merwo matingĩmũhota kĩnyenda ndarĩ na ngĩikũmi na kiuga nĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa na kiuga nĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa nĩũraigua jaci ĩna kamwana rĩu sasa gatigĩria kũhoria ndũnda cia mũhahi no mũraigua nokoreria kababa nafasi ndio hiyo nacio nĩ ciakwa nĩtwĩkire kwini yakwa na nyendete nduma yake mũmenye nĩmenyaga na nyendete nduma yake mũmenye nĩmenyaga Iroko wa mũthaka kĩrĩma mboga ũrĩgio nĩ nduma na nĩ ya mwene rũgano nginya ũtaramenya mwambĩrĩirie harĩ ũroererwo twarana guokwe rũhinyie mamwaku ũrĩa kamwana araiga kothi nĩ wa nyingĩ ona matũ make me ngiraũndi nĩ aramenya ũrĩa kũroiga ũkagathe wa Jeri Mugithi Master wewe Nandiro nditiga kũndĩa kĩongo kiumia kĩroko nĩngũkũhe mbeca bandae ndigacererwo kanitha mũndũ wa bata mũno ndirenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njetagĩrĩra mũndũ wa bata mũno ndirenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩna kĩoneki Pasita Salendia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩgũkomũthĩ ndora gũthaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara keyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga gita na Ngai na kanitha gwaku ndĩmũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Pasita Salendia wĩ mũtumia ikarĩa maitũ tiga nĩmĩtuo na ũndũire nĩyo ngĩrĩ gwakwa ũkĩhunjia nĩtũganagĩra mwarĩ waku no kiumio gatũhe ngeithi ciake arĩ o mũrĩmo ũkĩhunjia nĩtũganagĩra mwarĩ waku no kiumio gatũhe ngeithi ciake arĩ o mũrĩmo Pasita Salendia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩgũkomũthĩ ndora gũthaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara keyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga gita na Ngai na kanitha gwaku ndĩmũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Jeri wa uji no radio soro wa Mandasu bypass OJ Athe wa Jeri gĩtongoria kwaya gũkũ kiumia
ugaga hadharani nĩ wendete mĩtugo yakwa rokera ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩ na ũma ndũngĩgiria ikie mwarĩ waku rokera ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩ na ũma ndũngĩgiria ikie mwarĩ waku Asita saredia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomuthĩ ndora gũthaka waku kĩhunjia ngeria ciara ngeyũria mwarĩ waku hiya ngĩkorwo hana atĩa nĩkĩo ũraga gita na Ngai na kanitha gwaku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wao Karona niende muthako gutithina inogo kumenera thina na ndurimiri uhunjagia koiga gukena niyo ya muthini gitumi thahabu na betha nĩ ciake kwa mwathani uhunjagia koiga gukena niyo ya muthini gitumi thahabu na betha nĩ ciake kwa mwathani Asita saredia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomuthĩ ndora gũthaka waku kĩhunjia ngeria ciara ngeyũria mwarĩ waku hiya ngĩkorwo hana atĩa nĩkĩo ũraga gita na Ngai na kanitha gwaku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wao Jackie wa Icos Giveria Samburu na Jemusuma Ile mogoro kinyende mwali gwate kunyenda Tuturaga twaragia WhatsApp na email Kira itali dona nombisa yake noti thina Ina garanti othaka waku mami wao Turaga juragia kuimaranda nilioke Kenya Niha wega na wega ndukangane mbere ya shirika Asita saredia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomuthĩ ndora gũthaka waku kĩhunjia ngeria ciara ngeyũria mwarĩ waku hiya ngĩkorwo hana atĩa nĩkĩo ũraga gita na Ngai na kanitha gwaku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wao andũ agaturi MCA wanyure Igatheo wa Njeri Mũngĩkĩona hĩnjĩte ta nyonie na mwaka ũrĩ mwakaigua maũndũ marĩa makoragwo makĩmũginya Chege wa Cookies ũrĩa Kariobangi Light Industry na Jack Matheuri mena kabe wake Bishoi ithe wa Irimũ na mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ Soldier maranjĩra ũmũthĩ nĩmekwenda mathikĩrĩrie Gathee wa Njeri wega harĩa Muigai Inn nĩgetha mone kana nĩahatũkire mwena ũcio nĩgetha macoke matwarane nake baigue kũrĩa gaturi aratwara andũ atĩa Ai naguo rũciũ ndĩrakĩnjĩra mwĩna mũndũ gwĩtwo Shiko baby kũrĩa mwena wa Muigai Inn sawa kabisa hapo ni sawa kabisa na twambe tũthiĩ handũ nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ ehe tũrĩe rwĩmbo biũ tũhote kwĩrirĩria andũ ene biũ no ũmenye gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agoka gwaku mũikare mũroranĩte ũguo nĩ ũkorwo wĩna mũbango mũkinyanĩru we wenda kuona mbara na wenda gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na ciĩga ciaku cia mwĩrĩ ikũgie ũru biũ nĩ tondũ ndũrahota gũkinyania na kũgomania maũndũ marĩa mothe ũbataire gũkorwo ũgĩka nĩ ũgũcemania na kĩũndũ kĩu agakwĩbanga ta rĩu ũguo tũrakorwo tũkĩaria nawe ta rĩu rĩ niĩ ndĩrakĩenda ũkorwo ũgĩciria ũhoro wa kaburoti kau korĩ iguaga andũ arĩa angĩ nĩ maragĩa buroti na we ndũrahota gwĩciria ũhoro ũcio mau akĩrĩ mahĩtia akĩrĩ mehio ta mehia marĩa mangĩ makĩrĩ kuo ni ndwĩciria ũhoro wa harĩa nawe ũngĩhota gũkorwo ũkĩgĩa na gatĩri gaku we na nĩ ũrĩ gacunjĩ ga Kenya ta rĩu ndĩrenda gũgũtwara kũrĩa mwena wa Malindi tondũ nĩ ũiguaga andũ aingĩ makiuga nĩ mathiĩ Malindi rĩ we ũtigagwo gũkũ gĩka atĩa ugaga ka invest rĩ kai ũtarĩ wetĩkia gatĩri ka mũndũ nĩ ka investment ka bata mũno gatirĩ hĩndĩ gateaga gatĩri gaka nĩ gũikara gakĩongagĩrĩra no gacoka gakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ kũrĩa ndĩrambie kũgũra rĩ nĩ kũndũ ndĩrataũkwo wega ni na nĩkĩo ndakwĩra tũgũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa mwena wa Malindi.
Bui wa githogo kure mwena wa Malindi ndigo gutwara ndi wika tuguthi na andu megwetwo PIMC Global Consult Limited aria marakuhe mweke wa kwigira eithi ya buroti kandu hegwetwo Gongoni Malindi na meuko maikuhe na thogora mubashirire wega wa ciringi 249 249,000 ikira kiugo onire hau uguo thutha no coke ukorwo kimenya atiriri 249 itifati gutuma uge buka na wathamie kanua ungeiguo ni andu ugika uguo ni ukorwo hitetie muno kuria gwa PIMC Global magienda utige gutigwo na thutha tondu ungikorwo na 50,000 tu cia kunyita kia kimwe wigirira ri deposit mundu wa Ngai ni wa kura thabari-ini yaku ya kugia kamugunda gaku gatiri gaku kaithi gaku kega na ithi ikoragwo iri 50 by 100 maundu makoro me sawa sawa mundu ni akienda kumenya atiriri ku ndirathie ri mureta marindi ne njarie ni Malindi handu hetagwo atia haya buroti ici ri ci kilomita 1 tu kuma hari main road na ni hakuhi na handu hegwitwo Cheshire Beach na no ni hakoragwo na handu hangi bendete guthie muno hetagwo Mabrui Sand Dunes ungikoni ugukorwo kienda kwigira gateri gaku riu kahinda gaku ni gaka teri ucio uragura na 249,000 ni teri ugucoka wendio mbeca nyingi muno utathiete ihinda rinene tondu kundu guku ni kurakura na ihenya muno guku ni kuo nduraigwa makiwa ni marenda guthie holiday matigithire Mombatha mamenyera matigithire kuria Diani mamenyera riu marenda guthie tuthiete na kumwena wa Malindi tugiikurukaga uguo maundu matigiriro me mathaka magiikuruka uguo reke mageragire haku tondu ina kaburoti ta kau no hote guhihagia tunyama andu makaria hau ona no wige tu washroom na nduhia ciaku hau andu mundu we no tuma na guku tunyoteire nduhia ta kindu kingi tugikinya na hau ri mundu akerwo dawa ya motoni moto akaringwo kia nduhia agathie gaikare sawa sawa tondu gateri gaka ni utwire itua ria gwika atia ria kugura tareke ndio kuhende to nyingi tondu kuria gwa PIMC Global ni mekwenda gukorwo magikwira ndeto eno makiria 0140 999910 oya namba eno 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Tuwe hamwe ginyanagia na hau. Munyota Jabaya mwea yanzerire omundu thino erendira mwiri atareirwo nigetha kihonoke na kihonoka itathirite no ricoka njoine indi wa munyota makungwiciria mari matangi Munyota kungaranita guthukio Munyota we ona nduturagia roko Munyota junior ni nyingi tamakinya ndacine tumenyerere tutiga twika wa Munyota senior Ube wananywa bara ya tingwe shiria ciothe Kenya ingewetaga masefefu pathirana sanga uruna ciorona yokozuna ndena mawana kunda Munyota kungaranita guthukio Munyota we ona nduturagia roko Munyota junior ni nyingi tamakinya ndacine tumenyerere tutiga twike wa Munyota senior ciothe cia nyumba na migunda niguonywe ingiranisa na momo imbere nawe thutha kamihurira thimu akorwe na mbeca ruciarihe urorete kuruta ikara indi oretwo mbuci Munyota kungaranita guthukio Munyota we ona nduturagia roko Munyota junior ni nyingi tamakinya ndacine tumenyerere tutiga twike wa Munyota senior ni
ugatinda wi wiki thĩinĩ ũkinyĩte kĩrĩtira atĩ cia mũtongoi wanyuaga cai thagana rajuka rĩa Mũrang'a kĩrona kĩo gathiĩ thĩko kĩoyaga njohi ĩngĩ ndepo amunyota kũng'ara nĩtagũthũkio amunyota we ona ndũtũragia roko amunyota junior nĩ nyingĩ ta makinya ndacinĩ tũmenyerere tũtigatuĩke amunyota senior. Tauni atiukararie gwaku amunyota mũrĩkanĩire nginya nyotuko ũmwe karegera mũrango-inĩ akoiga tĩ wĩiyũria 10 ũkoiga hatirĩ mbara kweri we wĩ wa munyota amunyota kũng'ara nĩtagũthũkio amunyota we ona ndũtũragia roko amunyota junior nĩ nyingĩ ta makinya ndacinĩ tũmenyerere tũtigatuĩke wa munyota senior. Sagana magoine gwisaimo kikoroke inana tososo mwinanagie bendova asoso kaugaga gaturume njogie ngirathine ati kagunye kenguru kweli wa munyota ti ũmwe amunyota kũng'ara nĩtagũthũkio amunyota we ona ndũtũragia roko amunyota junior nĩ nyingĩ ta makinya ndacinĩ tũmenyerere tũtigatuĩke wa munyota senior. Ũnyuaga njohi na straw ona wĩna waya magego nĩ kũng'ara magego nĩ waunĩkire wĩmĩkĩre waya kanua guo ndũcenjagia na iratũ nĩrĩa cia CDF kanjũ mwĩharĩrie mathiko tondũ ndarĩ mũgũnda tondũ ndangĩnina nguo icia korwo mũnyuĩre nĩ ũcio amunyota kũng'ara nĩtagũthũkio amunyota we ona ndũtũragia roko amunyota junior nĩ nyingĩ ta makinya ndacinĩ tũmenyerere tũtigatuĩke wa munyota senior. Iria cia moda witũ tondũ atanagĩtuĩka pasta makinya nĩ akinya we kũnyota mwezi wa mĩrongo mũrũngarũ geithĩka ĩna nguga wa kĩhingo mattresses na sukuria wako thumuta ng'ombe kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri thoko kwa nguo ndani wa wandũ no ũrathikĩrĩria ngiraũndi wĩ camata John wa Kaendi mendigeithĩka mũno na Sunset wa Mataro na mũndũ gwĩtwo mwandĩki kundi wa Maera ona ngeithĩrio mũndũ ya oranjĩra rĩtwa rĩake gwĩtwo Andre wa Kamano wa Kĩrere geithĩka mũno ona ngona mũndũ ya waigua mwago mũno nĩ ũndũ wa kũigua sinyorita etagwo ithe wa Njaũ Mwangi wa Province geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Mũcũbi wa Gathambĩ Macago wa Irimũ geithĩka mũno wĩ kũrĩa mwena wakwa Maiko mwena Julius Mũhoi cũcũ wa Baraka wa mũndũ gwĩtwo Mwarimu wa Cira na Injinia Njoroge makũndũ gwĩtwo Nge wa Kĩanjogu geithĩkai mũrĩ inyuothe ciakwa cia gĩcĩcĩnga tũthiĩte ũguo marathon tugire rĩtwa heho tũtiramĩenda akuhĩ na ithuĩ kanĩte mũndũ gwĩtwo Maiko Njogu na mũndũ yahora njĩra gwĩtwo Kamano wa Kĩrere na wagwa Pasenda ciathĩ na itikoima kuo na cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tũkire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki kana tukiuge atĩa njamba wa makutano ona mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩgoco wa PCA kangemina gĩthũngũ-inĩ wa Kamacira yona Reverend Gĩthĩnji wa Kameri arĩ kũrĩa mwena wa Kamwangi ona mũndũ gwĩtwo Ndereba Mũgoka Njoro geithĩka na Mwarimu ũndũ gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩ
kĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki hawaiga nyoko kana nĩ atĩa panweri wainaina na mbũrũ matigarire mwarimũ kĩmitio na moro Manchester kĩgeithagia aruti wĩra othe a Kabete Veterinary agona mũndũ gwĩtwo Stanley Wachira Mũrata Butchery Gentleman ona mũndũ gwĩtwo Salim wa Fresh Meat geithia mũthuri ũcio gĩtungati wa Naikuru etagwo Kĩnyua wa Nyama nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩiko ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Sapachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki Fauru wĩkwa rodi geithĩka mũno ona mũndũ gwĩtwo gĩta wake Mategatanga na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Promise Butchery mwena wa Juja Farm twĩtũmei ona hatirĩ ũndũ ũngĩ na cioneka itithũkũmagĩrwo riũa-inĩ na ikarĩrwo riũa-inĩ inda hawore tikorĩrwo ahũrĩirwo kana gĩthethererio ta gĩkĩngĩ tikuma tangiuma ona ũkoima tu njĩra kana ũngiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Dama Mobile Spare Parts Jetekeria jĩkĩore ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Wanja Asali Eithia Bora Bora Chairman wa ngari cia Karũnga Ndacera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩ mĩario kiugaga tarekĩ ũmone na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki Wanja Asali Ekeria producer Njoku mũno aya wakĩhĩtĩria ũtwarie Sapachaina aya Alia Wilson Studio Oga hihi arĩa macaragia downfall ya mũndũ na matikĩrĩ na mweke Ngai ndarĩaga na ũgoci wake na mũndũ ũcio no ũngĩgũtua kĩndũ kũrĩ kana kũhuhũre wa guoho sasawa no horo wanakinya hau rĩ itha waciko akaingĩra ndani yake oka Shama shama Leta Tinimekaiye Omaigire Ongekwa wega Fiore ona wega Ongekwa oru Nukereria Omoene Okagukuriria Ingekania wendo Niengare ona wendo Ingegathekero Ngarea na gwathekai
igekania tuginde na gutugana atiri undu ungi wega ni uri hona wega na hoka uru gutire kwereheria macio no maundu maria matuturagia mbere ni Ngai cianyombire na kĩheke ogĩkĩkĩa kĩa muoyo akĩhe bũrũri onyama na ũkĩ na kĩheke ogĩkĩyako kĩa ũini igĩkonia wendo niĩ ngarĩa na wendo igĩgathĩkĩrwo ngarĩa na gwathĩkaĩ igĩkania tuginde na gũtugana umuthi njugire aratakwo othe no nginya ngamatambura muthuri tikabe wake bisho itho iri mugeithika muno sana no kageithagia muthuri ugwetwo irungu na muthuri wi hau ugwetwo kahiga wa njuguna andu abata tacio andu marihaga wega na wega andu abata bururi-ini uyu matumaga bururi uikare wi sawa sawa hau niho uigua haria athuri hatitangagwo mai andu akinyaniru ikiro-ini ciothe mageithike Mire onjare taniye na kandera sionyongithirie na makai mere na kinyana mothe ndirenda muiria ngoro igikania wendo niĩ ngarĩa na wendo igĩgathĩkĩrwo ngarĩa na gwathĩkaĩ igĩkania tuginde na gũtugana koroga upcoming star Okelini fava se wandelire kivaserete tio toro financially akire githomo nikinya na uge kuwa githire ndani turi amwe igikania wendo niĩ ngarĩa na wendo igĩgathĩkĩrwo ngarĩa na gwathĩkaĩ igikania tuginde na gutugana kemoni wa turako rihaga wega na wega ayaya akende ithiathire cionyitĩrĩire monekande mũndũ saramina wakwa Ngai arokũrathima igĩkania wendo niĩ ngarĩa na wendo igĩgathĩkĩrwo ngarĩa na gwathĩkaĩ igĩkania tuginde na gũtugana nĩ arata na macambĩki arĩa mũnyitĩrĩire ũini wakwa inyuĩ mũtũmĩte njake mũciĩ mũtũmaga ndĩe na cikũ wakwa gathoma igĩkania wendo niĩ ngarĩa na wendo igĩgathĩkĩrwo ngarĩa na gwathĩkaĩ igĩkania tuginde na gũtugana atakĩrĩ ũndũ ũngĩ endaga ũguo maũndũ ma mũndũ ũkera mũndũ na mũndũ wa bata akeragwo nĩ wa bata sasawa angĩkorwo kũrĩ andũ matarĩ magĩra andũ kĩnyiria-rĩ makeragwo hau nĩ hega biũ angĩgĩkĩgĩa-rĩ mũndũ akera Ngai amaririkane mati ũrĩa megwĩka kana tigo ironga soja mwena muthuri ugwetwo kahiga wa njuguna ithe wa Wairimu kabeo witũ aya ũngĩkania wendo onio gwathĩka mũkagĩria ũrĩhe na kũrema nĩ mũkona thĩna
Tugutura turirikanaga na ciugo ciaku igaikaro igitutaraga ithe wa ciko hau akire bio na werire njamba ĩno yarĩ upcoming star hĩndĩ ĩyo ndĩagĩtuĩkire star rĩu oka takwonire rĩa mbere ngorwo ĩgĩkwenda nakũapuro njukiuga nĩ ũndũ mwega hĩndĩ ciothe wonekaga wĩkeneire na niĩ nĩ nyendete mũndũ mwĩkeneri Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina ndeciragia ĩgũtheka ũratheka ndatũraga ndĩrirĩirie gũkũhikia nĩguo tũikarage nawe Carolina wanjĩtĩkĩrire kiuga nĩ ũndũ mwega rũbaru rwakwa rwa mathondeko rwa na Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina Peter Kasha Sylvester Moikari mũtĩgĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga nĩmenyete gĩkwendagia yatĩkoro yaku nothiũ ciarĩire ihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina mũgo wa kaigi ũrĩa njararaka akarĩte ndonaga no ũrathekia karigwo mĩthako yaku yumaga kũ nĩguo ndakũrorire wega ngĩkuona Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina oye nĩ irama wendo wa mani ũrĩa umaga ngoro-inĩ ũthiũthiũ wa mũndũ kana shepu yake ingĩhete ihinda menye karorega tũngĩikaranagia tũtekũgia na Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina wakabu ũraigua ndigũgũteni ũkuhĩ wa iromo ciaku gĩtũmi ũcio nĩ ũmbi wa Jehova no nĩ ngũkũhoera Ngai agũtherie ngoro yaku ĩkengage ũguo gĩũkengaga Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciaremagwo kũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina atĩrĩrĩ Johanisi ũranjĩra kairĩtu karĩa rĩ egetagwo Abiela Tara nĩ karakinyia mĩaka ĩna mũthenya wa Monday. Happy birthday in advance. Wawa jiko aya koroga wawa jiko tũtiraigua koroga wawa jiko oguae ng'ang'a Francis
tikwenda gwake nĩ ũmbi wa Ngai ũrĩ Metropolitan Teachers na ndangĩkĩrutwo mahĩtia. Since the day you were born, the guardian. Tiga. Waigue wendo ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega. Tiga waigue warũra. Atirire mwari Monduro wa Njogu igithe niguo tuire tutu tukuigite na riera riega ona mamu ari hau uguo tamenya muri abata muno ucio wendo wanyu ukire muigite koro ndi kindu giakwa ri tamakonanie ni ingiongeza uzito no tondikire haha studio ni kwenda kuigua Wairate we araiga ati ari ndureka tumuhe kanya tuigue to ni akirwo wendo uria wari muingire ndwe
kule thutha mararia ta ruhiũ rũtuĩku. Sikiliza. Acia tũigue ka harĩ ũndũ mwega tũkwĩrwo haha. Kurima ingĩte maitho mbarĩra mũceneneko wagakweherera icembe-inĩ haku temwo ningĩkũhuana ngaue mwaki wekore sana we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũkiuge atĩa gendi na twerwo gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha we nĩ igĩkũre. Siapa orang dia ukiraga ndune kusambagia ndarigwa kusambagia tendo ndoana wa gusambia wenati gokoruma ndoana wa gusambia wenati gokoruma ndoana wa gusambia. Mundu no ndeto cia mundu tawe ingĩruta nako njogu mĩũria cia mũtitũ cia mari mandĩngĩmenya cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ. Fusiera doka merie tomata masiade na okorondo eriga mukinye niedi yana maida magote na ndeto cia kuniedi yana maida magote na ndeto cia ku. Kwano mawira maito mathiete kuhanana rutawira cia mwari wa Wasira awe ndũngĩhota ũgĩgo kariri yakwa nĩ kwamba kũhunyũkanga ũgĩgo kariri yakwa nĩ kwamba kũhunyũkanga. Wafutwo na ithuĩ gakora tũkuonio ũrĩa we ũkũhacwo wafutwo na ithuĩ gakora tũkuonio ũrĩa we ũkũhacwo. Niĩ kũindinaga atĩ nĩgetha nyone gĩa kũrĩa Ngai nĩahete gĩa kũrĩa cithiwe sana ũteithio waku ndikwenda nĩndĩteithagio nĩ andũ angĩ arĩa mateteagĩra maikoroboni-inĩ ciene arĩa mateteagĩra maikoroboni-inĩ ciene. Njoroge wa Ndũndũri ndũmere ndũmere moke kahara kahara salimia mama Remi. Matahũraga ngoro mahũraga ini makaiga ngio. Na hĩndĩ ĩyo gũkĩte na rũgano rwaku rwa Waira atĩ my friends mũndũ acokaga akĩinaga rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Mũraya horeire wanjũgũ era
maithori rita ithathatũ mbura yurĩte ndarace gathiĩ na kĩguũ ndĩna kĩrĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ tũtũcemanie tũtuka-inĩ twa nyũndia sarĩte witũ mwarĩ wa mũgondu ĩtane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ sarĩte witũ mwarĩ wa mũgondu ĩtane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ aya wa njũgũ era ndaikarire rũĩ rĩgĩtĩ-inĩ rwa rũĩ njetereire rũĩ rũhe ũtukũ mũgima ndũndũ ĩgĩũke kĩũmba mũtwe-inĩ wakwa igũrũ na ndienyagunyie mũraya ndikerũmĩ ingĩruta wĩra ta ũcio mũraya atĩa ngawĩrwo ngatĩa tũcemanie tũtuka-inĩ twa nyondia gwĩka atĩa mũticemanie handũ haramenyeka ta gũkũ tũratwarwo nĩ PIMC Global Limited arĩa marakwenderia buroti njega Moto Fire kũrĩa mwena wa Malindi na magakorwo magĩkũnengereria eithi na mbeca horeru mũno 249,000 only ona itiretĩka 250 nĩ 249,000 no tige kũigua ũgũrĩte eithi ya mũgũnda tarĩ kaũndũ kanini harĩa hegwĩtwo Gongoni Malindi tondũ hau nĩ kuga ũkuhĩrĩirie mũno rami ti kũndũ ũrathiĩ gũtonya makilomita mataramenyana na kũu thĩinĩ atĩ nĩ mũgũnda wathi kũgũra nĩo haho hakuhĩ na rami ũgacoka ũgakora no kũrĩ na kũndũ gũthaka mũno gwake kũu ta kũndũ gwĩtwo Chishale Beach nĩ ũgũthiĩ ũkore kũndũ gwĩtwo Mamburui Sand Dunes irĩ oro hau ũgacoka ũgakĩona andũ aingĩ nĩ marathiĩ kũu na mĩako nĩ irathiĩ kĩoyanaga andũ magĩakĩrwo kũndũ gwa gũthiĩ holiday rĩu erĩ nĩ holiday ũgũthiĩ kana nĩ kũgũra handũ andũ mathiage magakũrĩha mathabu ma na ihenya duoe na beno ũhũre kũrĩa gwa PIMC Global Consult Limited 0140 99 99 10 0140 99 10 ũkũnyitana PIMC Global Consult Limited your trusted property partner nĩ thaa cia gũthomerwo mohoro nĩ tũgũka kũrĩkania na Wanjũgũ Mogene motare Inoro FM haya weka kaende o miaraho matemo ma mohoro thaa kenda kuma gwa ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire atongoria nene thirikari-inĩ rĩa marekuruhania na ũteti wa gĩcigo gĩa Kĩrĩma. Mĩrĩ Gachagua amĩrekeirie kũrĩ minista ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula akiuga matirĩ na itemi kana ũhoti wa gũtaara gĩcigo gĩa Kĩrĩma kũrũmĩrĩra thirikari ya President William Ruto hamwe na gũtetera mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Professor Kithure Kindiki. You have no capacity to advise this community on anything. You need to spend time to advise William Ruto that watu ya jamii hii walimchagua akawasaliti, akawaangaisha na akawanangaja. Amepewa Kenya within 4 years, ameharibu. Go and advise your son on what he can do the remaining 1 year before aende nyumbani. Don't come here to purport to give us any advice. We don't need it and we cannot take it. In fact, you are irritating us. Hao raia wakiona nyinyi mkiongea hapa wananyamaza tu, but they are irritated. Go and advise William Ruto. Alipewa urais na watu ya Kenya within 4 years. He has destroyed the country. He has made the country a country of goons. He has embarrassed everybody, including your community. Go and talk to your son and tell him he has embarrassed the people of Rift Valley before the people of Kenya. Akĩrĩrĩ wa Munyoro gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri thutha wa ũcemania na atongoria kuma kaunti ya Murang'a. Gachagua augĩte thirikari ya Ruto nĩ ĩthũkĩtie na gũthoga motungata ma mũingĩ na ũtonga wa bũrũri na gũcũngĩrĩra mũingĩ wa bũrũri gũthĩnĩka. Amepewa uongozi na Wakenya, ameharibu kila kitu, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu usalama. That is the man you need to go and spend your time advising. Don't come here purporting to advise the people of the mountain on what to do or how to do to conduct their issues and which leaders to support and which ones not to support. You have no capacity to advise this community. Mungu chini sana. Hii ni watu ambao wanaelewa. Na mungesoma na lokalao. Umemwaga karibu 16 billion. You left with nothing. Sasa hii ni watu unaongelesha. Hii watu ya kalao walionesha nyinyi. Don't waste your time talking to these mountain people. These people have already made decisions. And once they make decisions, they are final. There is nothing you can do. Take time and go and persuade your son to change his ways.
Mũmbunge wa Navakolo niwe Emmanuel Wangwe ni akomithitie minister utungata wa muingi niwe Geoffrey Ruku kuma na mĩario yake ya uthingata icigo gĩa ithũĩro rĩa bũrũri gũtiga kũmereria mata gĩturwa kĩa mũnini wa president thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na kũiganĩra gĩturwa kĩa speaker wa bunge ya bũrũri na minister Nyabara thirikari-inĩ. Wangwe ugete minister Nyabara Musalia Mudavadi na speaker Moses Wetangula marĩ moho-inĩ wa UDA na rĩu atongoria gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri na Nyanza moho wa ODM marendekithia minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya wakorwo arĩ mũtirithia wa president William Ruto gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩatigia mwaka ũmwe gĩtabanio. Mũmbunge ugete nĩ ũmwe wa njĩra cia gũkinyanĩria ngirimiti ya thirikari ya broad based no nginya kĩama kĩa ODM gĩakorwo gĩkĩnengerwo gĩturwa kĩa mũnini wa president. Na mimi namwambia ati kwa sababu tuko na Musalia tuko na Wetangula. Sisi tunamwambia kama chama cha ODM, Musalia na Wetangula wako UDA Kenya Kwanza. Kama mnataka tusikizane, tukae kwa meza, sisi kama ODM tutakuwa tunaleta Oparanya kwa meza, atafute nafasi ya pili hapo. So that at the end of the day, kwa hiyo mrengo tupate hiyo nafasi. Kila community inajipanga. Ukienda Coast wamejipanga na Hassan Joho. Ukienda Central wanajipanga na wao. Ukienda Ukambani wamejipanga na kila mtu wao. Na sisi hapa katika chama cha ODM baba alituacha hapo. Na tunafikiria mpaka niwaulize nyinyi watu wetu. Tunataka kujipanga na mtu anaitwa Wycliffe Ambeto Oparanya. Na mutumia umwe kuma kaunti ya Kiambu nĩarĩkĩte gũcokanwo na mwana wake wa rũkenge ũrĩa matakoretwo marĩ hamwe kwa ihinda rĩa mĩeri 7. Phyllis Nasimiu agire na thĩna wa ngoro akĩheo mwana thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 na gĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na ndangĩhotire gũthiĩ na mwana wake na ũguo mwana agĩtigwo agĩtungatĩrwo thibitarĩ-inĩ ũcio. Mũrĩki Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Kurari na gikeno thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 rĩrĩa Phyllis Nasimiu aracokanĩrwo na mwana wake wa rũkenge thutha wa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩrĩa amũciarire na gũkorwo magĩtigana thutha wake kũgĩa na thĩna wa ngoro na gĩthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta ta ũrĩa David Kimotho mũrũgamĩrĩri wa motungata ma nathi thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 aratarĩria. She developed some heart problem and she was referred to Kenyatta National Hospital, and when she went we were left with the baby in our NBU, that is newborn unit for all the way from the month of January along up to today. Kimotho augĩte Nasimiu ndangĩahotire gũthiĩ na mwana wake Kenyatta amu arĩ hatĩka-inĩ na uo mwana agĩtigwo akĩrorwo thibitarĩ-inĩ wa Kiambu kũrĩa makoretwo nake kwa ihinda rĩu rĩa mĩeri 7. He was released, discharged from Kenyatta when she improved, but however she would come and also get complications again because of her problem and go back, be admitted, and we are happy that now she is better, far much better than she was. Aiyũirwo nĩ maithori ma gĩkeno, Nasimiu arauga arona tarĩ iroto thutha wa gũkorwo hatĩka-inĩ nene na uo gũcoka kuona mwana wake. Kuja nikiwa mgonjwa, nikapata mtoto, nikapewa referral Kenyatta. Sasa nimerudi, nimepata mtoto, nashukuru. Andũ a nyũmba yake makĩregana na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio nenda-inĩ atĩ thibitarĩ ya Kiambu level 5 nĩendirie mwana wa kahĩĩ wa Nasimiu mbeca baribari makĩũria andũ kũrĩmagĩra ndeto. Kisa aligonjeka, tulijua vile alikuwa ameenda kwa nasari kupea mtoto maziwa, hapo ndalianguka, nikabidi watu wa Kiambu wamchangie ndio wambebe wampeleke ICU. Lakini hiyo maneno yenyewe wanasema atwaliuza mtoto, hakuna mwenye alisema atwaliuza mtoto wa. There were stories that were going out that this baby was sold from a hospital, which is something that was very very wrong. Akirekererio thibitarĩ-inĩ wa Kiambu, Nasimiu nĩ ararĩhĩirwo biru yothe nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na harĩa oho ĩramũthukĩire mbĩgĩga cia kwanjĩrĩria mũtũrĩre werũ. Naona kama Phyllis atalala kwa ajili Phyllis hakuwa analala usiku mzima. Alikuwa nafika usiku, anaamuka anatembea nje, anasema nakaanga nafikiria mtoto wangu. Sasa nikisikia kwa sauti ya mtoto akilia, nasikia sauti ya huyo mtoto. Kaambia unajua mtu hawezi sahau mtoto wake. Shesheni yako na Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na riboti ya gĩkeno kuma kaunti ya Kiambu nĩ aratũtirĩhĩra matamo ma mohoro thaa 9 rĩu amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda thaa 10. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
akirwo ndarega yakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayari. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Wajogo nderarĩrire maithori rita ithathatũ mbura yurĩte ndarace gathiĩ na kĩguũ ndĩna kĩrĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ tũtũcemanie tũtuka-inĩ twa nyũndia sarĩte witũ mwarĩ wa mũgondwĩtane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ sarĩte witũ mwarĩ wa mũgondwĩtane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ aya wa njũgũ era ndaikarire rũĩ rĩgĩtĩ-inĩ rwa rũĩ njetereire rũĩ rũhe ũtukũ mũgima ndundu ĩgĩũke kĩũmba mũtwe-inĩ wakwa igũrũ na ndienyagunyie mũraya ndikerũmĩrwo ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ũiĩ ĩkĩnyũrũrũkĩria na niĩ ngamage ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ũiĩ ĩkĩnyũrũrũkĩria na niĩ ngamage aya ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra aya na niĩ ngĩambĩrĩria kũrĩra du ĩkĩruta mĩwa niĩ ĩkĩnjũria nũũyũ ngĩmĩra niĩ nĩ niĩ mbwegĩthetha kĩnene na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa nyondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo wa njũgũ na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa nyondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo wa njũgũ wa njũgũ wa njũgũ ndudu na mbwe na rogiĩ mũrĩa nyarare tondũ nĩ inyuĩ mwatũreheire njũkũ binũ wangu njũrũ na kĩrienye mwamoririe kĩ gatinie iranwa nĩ mwamunire kũgũrũ na nĩkĩo mwabatithirio mwĩtũtua nduma kũigua atĩ mwagĩrĩra iciko tukũ na nĩkĩo mwabatithirio mwĩtũtua nduma kũigua atĩ mwagĩrĩra iciko tukũ njũkũ binũ era
ndĩrarĩrire maithori rita ithathatũ mbura yurĩte ndarace gathiĩ na kĩguũ ndĩna kĩrĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ tĩtũcemanie tũtuka-inĩ twa nyondia ciarĩte witũ mwarĩ wa mũgondo ĩtane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ ciarĩte witũ mwarĩ wa mũgondo ĩtane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ wa njũgũ ĩra wa njũgũ
Kodisi yao ako igwa uru ni igwe oiru Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Wisdom Studios. Mwedwane wathire na nowe tuiguithanĩtie ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma twananĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi nĩnjũĩ no ũgoka na ũkaremwo kũmĩrĩria oro no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe kũrĩa marĩ kũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua na gũtirĩ mawitũ ũcurũgake atĩa nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire Mũcuma ndeithĩria Nyaga wa Juba arĩ o VIP Kamĩtĩ Kona ngwĩciragia nginya ngaigua kĩongo kĩanjia gũtura ndarũgama ngaigua thiũrũra manĩ gũkũ Misiri ciugo njĩraga ciarurumũka thakame-inĩ cindĩaga ta njohi ngaremwo kũiguithia maitho kanitha njĩragwo atĩ niĩ ndũraga ndĩ mũrĩu ũnyaka mũhunjia nĩoĩ nĩigũtha kuma wathiĩ kũrĩa
kana nĩ ũkũigaga nĩ wajũĩ kana mathe magathiranĩra hamwe na mwĩrĩ kũrĩa manĩ kũru atĩ kwĩtaga na ndũkĩigua na gũtirĩ ũmwe witũ wĩra ũcio ũrũgake atĩa nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio iria umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire wa maitha wa Delview Security Geithĩria Maina Tubros Merireria magũkuona nĩkĩũria ngaganja njiguaga ta hingĩirwo nyũmba ĩtarĩ mũrango handũ hatarĩ rĩera nginya ngaremwo kũhihia ona theri wa riũa ndũngĩona hakũgerera oka rwĩmbo ngoro-inĩ na ciugo cia ibuku rĩaku na ikinya wanyonetio tuku ndioĩ nĩ kĩroto kũrĩa manĩ kũru atĩ ngwĩtaga na ndũkĩigua na gũtirĩ ũmwe witũ wĩra ũcio ũrũgake atĩa nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire kũrĩa manĩ kũru atĩ ngwĩtaga na ndũkĩigua na gũtirĩ ũmwe witũ wĩra ũcio ũrũgake atĩa nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire Njoroge wa Ndũndũri ũrĩa Winston Geithĩria Judy Kameri mũno ĩna kaka wa Jerry Kĩandege Junior Geithia HPL Simon Jobu my producer kũiganania Mwanja Asali mtoto wa Kiambu Asali we Kiambu representing Kariaki igire ngaria ndienda meria njoya cia munyo kĩrekereti kĩthaitha mũnenyaga kĩbĩka kagwa cikiuga kwaria mandĩko imburia itonetio theri Kenya kĩmenye nĩ rĩaratha na gũtirĩ kwarehe mbico ĩno meri itũ Kenya ĩteno ĩrathũngũtha no hihi ũgĩtũmĩtwo ndinebĩakaga gũthiĩ rũrũ rwĩmbo tũkĩrũina nĩ twambe tũmenyane kanyoni gaka ũrĩ wako tondũ kwĩ nyoni njũru ĩngĩrokera andũ mathire itiara igotheri Kenya kunĩkĩrwo nĩ irebe nĩgetha yoneka mweke gagũtongoria mbũri thakame ya maithe maitũ maroigeriganĩre tũtingĩne itikerĩ no ikĩirio rigitũ mamwe gotigota wa mũru ĩno Kenya tũtingĩũthaka marĩ tũmĩũthĩre tũkwenda njambere ũgĩ na njetigĩri Ngai mũtaro wa mũgũrĩthia kanugaga ũragani mũthĩnjĩri ngoma Kenya nĩamenyere kĩrumi bũrũri ũyũ wa kĩgongona thire Kenya itwamba icineno tumunya itoka cia ũiru ciandirwo nĩ ngoma tũkĩaga kũgĩa na wendo tũkĩhutatanĩra na nĩkĩo tũratetia Ngai kĩrĩa kĩrani na andũ aitũ nĩo mũmumunyano tũrĩa warĩ na Judasi akĩendia mũhonokia Saitani aikũrũkirie othe nĩ kwenda gwĩtũgĩria okaingĩrire kũrĩa andũ meũrage gĩthũri na mawĩra mao manduma Nĩmũramona
arorie ruriri muthuri ekwe matathi egayagwo gatene ndakana gitige njiarwa igetana mirura gwake gutikana mbenjuki erondio igite marigi thathi mothe moragwo na magĩkĩũragwo mothe no mutha akĩhonoka ũrĩa Ngai arongoreirie nĩ mũhake maguta Jusufu endirio Misiri we mũbango wa Ngai nĩguo akamũtue mũthamaki na nĩguo kanguga koma itigathinjirwo mwaithinjirwo na rũciũ no ikenda gũthĩnjĩrwo gũtirĩ njohoma njega ĩkĩrĩte wendani wa gũthananie ngaringa hitie gacoka irima yehereirio kũrĩ gĩethayũ Kariuki no kanguga koma itigathinjirwo mwaithinjirwo na rũciũ no ikenda gũthĩnjĩrwo gũtirĩ njohoma njega ĩkĩrĩte wendani wagũthananie ngaringa hitie gacoka irima yehereirio kũrĩ gĩethayũ wakwa njeri ndĩraigua
aria tugasemania nawe ukarianda kukuconi na indi onoguo ukainamia kiara umenye thahabu njegegeragio na mwaki. Ukainamia kiara umenye thahabu njegegeragio na mwaki. Ukainamia kiara umenye thahabu njegegeragio na mwaki. Na ningiona ya gokunya nitukuoneria mbere aracitacia Selima menya tugacirĩra mbere njoerwo kĩndũ njiĩte nina kuga kara ngui cianyu itigakũgena ndũkoige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũthogothania njita wega ũrũmie wega Misega tuĩke mũnyitithania witũ mamothiĩra rĩo thigũkũ ya Jamhuri baba wanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka nĩ maigoya-inĩ amwetereire wanyu ndahĩkĩire ate kũmenya na ndiaririe maingĩ moru ndanona ndĩrũgũrĩa wendo ũyũ na mũgũnda wagĩirio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunyagwo nĩmĩkunya ngĩndora mwĩrĩ ana tandũire ndũaga na nyau takĩũndũ Ire watho ugĩte andũ mendana mũno baba wanyu arehe thĩna tũtire maitho na igũrũ tũmũhoere ahutio handũ na ikinya rĩrĩ norĩo makinyire na maitũguo nyagoro kũhorera gũtirĩ njĩra ya wendo na cira mũnene nĩũkĩaningĩ nĩ wothoni ũgĩkua wendo nĩ wendo ndũgĩkwanya kwendana kwĩna riũa na mbura ya irano itũ kwendana biũ
mathitari ndiwo ikiwa mabebe-inĩ rĩatũmire magi witũ akaikĩre wakamarĩ na maũkĩ moko mũciĩ tũgũtũma njogo na wagĩcege nĩ mathitari ndiwo ikiwa mabebe-inĩ rĩatũmire magi witũ akaikĩre wakamarĩ na maũkĩ moko nĩ wendo anoĩ kwakĩa kana gwa itonga ũkanake Karani wasedi ona robati yeni waendi ole kayore yeni wajimbi yeni areki rukuba somba asware na wanyaboge Nakabongami, yeke soki. Wakwariria karibu ena bathi auria waguthekia ingera na oikare thi wakwagugetuika pakingari mĩthemba yothe matika nginya rori matatũ ona bathi pasano kibikibi meithikio na magũrũ ingĩimunya na gĩcicio ikĩta nĩra parking ũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩhato gĩa gĩcagi kĩbagio nĩkũiga tata mũici nginya maciaro makubĩgĩga ciaku ciothe rĩmwe kũrerwa kĩhoyo gĩkĩũgũra gwakwo gatuĩka rĩa ciumbĩta mũko rĩa waroti mandĩko nĩ maraiga ũtharia no rĩihĩtia rĩtigithanagia mĩena-inĩ nĩkũigua ruo ngoro gĩtũma no rĩwondi thutha wa mĩaka mĩingĩ atĩ njũke ũwe kiugo kĩa mũico na kũrira na rĩkoro womĩrĩirie gwaku andũ gĩakũtige ciana ciaku na thĩna ndakwĩri remũirĩtu ũkĩndua mũgokĩ mũgũtarĩ mũkinyanĩru aiya mũirĩtu no ndakwĩraga menyerera mbembe nĩ ndoge kũigua wakinya kwanyu waigire nĩ kuoya atendo ũrĩ na mũria matatũ mbeia bathi na thitĩ irĩ ciothe no rĩbu tuoca kwenda no ngawa mĩaka igana na makorwo na ciari nĩkũringwo nĩ tha nyingĩ ndariri kana ciana na itiarĩ na mahĩtia marĩ maku wakwa karĩa gakakora ndigagacokia na thutha ndigũgũ nduĩre
tiga cira wakwage tiena wega mũrimũ ũyũ ndũtigagio hana mwaki wa ngaci. Waguthekia ingĩra na ũikare thĩ ũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩato gĩa gĩcagi gĩũtharia no rĩgĩtia rĩtigithanagia menda-inĩ. Nakwĩrire mũirĩtu ũkĩndua mũngo kĩrĩ mũrimũ ũyũ ndũtigagio hana mwaki wa ngaci. Mũrimũ ũyũ ndũtigagio hana mwaki wa ngaci. Ona masaa ena kure wanyina na wame enye eko magaitia mono kenokia ena maina aja muni ona karaja ndithi Rũgĩtũkinyĩria wega thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka o 13 twĩtagwo Maina Wanya gũthiĩ na Rumoro Boys. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda kana wana nyange ciatigara ndagĩka icio 13 igĩkinya thaa 10. Jathan Kamau nĩ egũkorwo agĩũka gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki gũtetera wathani wa Ruto akiuga nĩ ũrehete ũigananu bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Gachagua kũruta mũkana kũrĩ atongoria thirikari-inĩ arĩa marathoga ũteti wa kĩrĩma. Na harĩ mũtumia wĩna gĩkeno thutha wa gũcokanwo na mwana wake wa rũkenge ũrĩa akoretwo orĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 7 kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, Jathan Kamau nĩ aroka nĩgetha atigĩrĩre nĩ agũtambũrũkĩria me mothe. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nĩhoĩ ndakumenete ngakumenera maheni ngakumenera muyambo na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao. Hau haja hana hapa wasowe agareke tuigue mũndũ gwĩtwo Faris. Etagwo Faris ithũmbĩ wa kũrĩa mwena wa Nyandũma. Nĩ ageithĩke. Maũrire thimũ kĩnjĩro na komete thibitarĩ nĩkũnyitwo nĩ situresi tondũ tindago ngĩciria kabanjũke nguone itakũmenyete wega kuona maitho makĩhenia ngĩciria ino wĩhokwo. Nĩrohana kamũraika irio ciakwa cia ngoro wajira ũrĩ gathirange na tĩndũ kĩrĩ wanyuarwo eji ngoro yambĩrĩirie kwambamba wendokĩra na thagana wendangarie menyere guoko nĩendaga rũndite ciki. Nĩwoĩ nĩndakũmenete ngakũmenera maheni ngakumenera mũyambo kinwa mwanya kĩana macini ya mbao na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao. Onaita kũrĩmĩire wega ũkire na mokĩgora ũkĩnjĩra nĩ ũkũgũra mwenjethe handũ tũngĩhurũka tũthire handũ gakona-inĩ kĩnjĩra eo kweo tũnyire ndugu wĩmatĩre kũu kũngĩ wĩiyũrĩrie. Ndaũrire ngoro kĩroko ndakuona ũgĩcimairwo ndageria kũbura cibaki ũkĩnjĩra ndige gwĩthumbũra wathire na nduge kwa hĩri. Paũlũ akĩbicoi kĩnjĩra njikare December onake tĩnĩona ũgwati. Nĩwoĩ nĩndakũmenete ngakũmenera maheni ngakumenera mũyambo kinwa mwanya kĩana macini ya mbao na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao. Aida kamerita ĩrĩ twaranagĩria na thimũ na ndama
kirenda gukora akwajorungi murango-ini ngirora ngiona nicenjetie nokongerera kabiti ndarora ngiona wina mbagi kũu kũngĩngĩiyũrĩria anjĩrire wĩna iru rĩakwa ũguo gagĩkwalibaĩ gũtuĩka mũtumia wakwa na niĩ nduĩke mũthuri waku ndagũthukire igũrũ ngĩgũikia njana ngĩhinga rũcinĩ rũrũ rũngĩgwakia bokire hakwa na borithi nĩwoĩ nĩndakũmenete ngakũmenera maeni ngakũmenera mũyambo na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao moja nginya borithi seng'okĩrute mũcibi no kĩrute kĩratũ kĩmwe hagũtire kwarĩrĩria ona itaburu betũkĩlte kĩmwana kĩrare cero hĩndĩ nawe no gũtheka na karwere nĩ kũiganĩra athonyingĩ kamandekĩoi na njoroge wa ndũndũri na Paũlũ ithe wa Kabeu na mũthuri ũgwĩtwo Kanyĩrĩ mwatũrire ngĩthiĩ kĩoho ũkiuga ũyũ na nono maina mũkindĩre Kenya ĩrenda rũmeta inyuĩ nĩwoĩ nĩndakũmenete ngakũmenera maeni ngakũmenera mũyambo na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao na kinwa mwanya kĩana macini ya mbao Kiana kinya hau kamenya nĩ twambĩrĩria kuoha mĩrigo nĩgetha tũtigĩre timu kwanduka nĩgetha makĩrekereria hau no ngaithe wacikwa arĩa araina gũkũ tageria ũndirikanie kana nĩ ainĩte ndirona ũkaithe wacikũ rĩrĩa njĩcarĩ gũkũthĩ oigire wa gũtheka irĩ mwene yanarĩngĩrĩ ringwo ngĩgakũnjĩrwo ngundi nĩkĩo njagĩkwĩra tharia nyateno ũgaturia maruo na hinya Ngai amekĩye magũrũ Perina wa mũgwa mere atĩ mũndũ wĩna rwake hĩtũkaga ngite na itikũgĩa gathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu Njogu na mũkwanyu tondũ we nĩagũrĩirio kũmenya ndemethĩga na ndamathia nĩ kĩama kĩa Ngai kĩna hinya no ĩtire na rithathi njoki wa ndegwa mere atĩ mũndũ wĩna rwake atiagio nĩ mongo mũkaga kwa ũiya kamũra Mwĩkwĩre akayo kaigua mũrĩmi ũrĩa wauraga mbeũ tene hĩndĩ ya mahanda iria ciagũire rũnyanjara-inĩ citiamũheire magetha no iria ciagũire nyanjara-inĩ ciarĩcetwo mũtheri ũyũ Penina wa mũgwa mere atĩ
mundu wina roke aitokaga ngite na itikoge gathie kurumwo ni ng'ondu Ivani wanyaike ne iguaga athuria kwa nyuma kiuga ati guko thina kuria rume uina turuma ndomo itiwa mutiri nditaga onere thutia nyama yetagirira muruthio itayukire matiga mayo penina wa mugwa mere ati mundu wina rwake itokaga ngite na itikoge gathie kurumwo ni ng'ondu Yambaga gwikia kamote ugathi moriku wayo mbere ya kwamba gwikia kogoro tondu aria rui rukiriire ni atwaraga mundu nemethie ni ayumagira mundu ona umaya Ngai njoki wa ndegwa ni muira ati mundu wina rwake itokaga ngite na itikoge gathie kurumwo ni ng'ondu Maipire akayo kaigwa murimi uria wauraga mbeu tene-ini ya manda iria ciagũire kũrĩa kũnoru nĩ ciamwaire magetha no iria ciagũire nyanjara-inĩ ciene cia tũhũ mũtheri njoki wa ndegwa mere atĩ mũndũ wĩna rwake atiagio nĩ mangũ amũka agakũia kamũra Oh yes, ucio tumwitaga John D na rwimbo rũu twatigirwo nĩ ngathe gwĩtwo wa Kisongos kwĩrwo atĩa nĩ wende oria kana wa gĩthongo abotige gwĩka atĩrĩrĩ kwĩnogora mĩnoga ya kiumia kĩgima mũndũ wa Ngai na wa gĩthongo ndũgũkĩnogora na nĩ angĩrĩkia shift nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya rwĩmbo no menya rũcio ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩa St Paulo Kandarathi St Paulo kuria kirima auga kiaga guthii niki ngathe ĩno ndika nĩ gathiĩ niki minogere ndona nayo asa aboiti monogu aboiti hapana tiga kumugira niwe ndanaira muthikiria titagathie wacha maneno mingi no haya sawa nimeacha wacha maneno mingi usiharibu mipango je biashara jipanga otherwise ukwaje mimi niko vitu kwaje mimi niko chonjo karibu kidogo makosa ifanyike ulikuwa karibu unachelewa nani mimi mimi nimekuwa hapa na umekuwa tu hapa Rĩu nĩ thaa ikũmi nĩ ehanda ndeto icio ũrenda kũrehe sielewi nĩ ndeto gani good to see you tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Jethan ona twarĩkia tũkĩingĩra nĩgetha tũkĩandũke karibu sana nĩ thaa ikũmi ĩhandĩte wega twamũkĩre mohoro na njĩra itheranĩte ĩno rĩ nĩenda kũnyonia atĩrĩrĩ nĩ ndũgire naenda kunyonia nĩ ndũgire no rĩrĩ ĩ sawa sawa rĩu rĩ saa 10 ndio hiyo na iko na dakika moja
Inoro hwaine. Munini wa President Professor Kindiki gutetera wathani wa Ruto akigwa ni urehete uigananu bururi-ini. Mutongoria wa kiama kia DCP Gachagua kuruta mukana kuri atongoria thirikari-ini aria marathoga uteti wa kirima na mutumia gucokana na mwana wake wa Rukenge thutha wa kuronwo mieri 7 Kiambu. Ile shida kubwa sana ni mashimo. Hii lori ilikuwa inapenya mashimo zikakutana kichwa kwa kichwa. Kuri na ikuni ngi irongeka thini wa barabara. Na no twoye andu aria marahuthira barabara magerie kukiraniriria na kuhuthira barabara wega ni tondu andu aingi ni makuire muno. Waliotangulia mbeleni katika nchi yetu walikuwa ni viongozi wa ubaguzi. Don't come here purporting to advise the people of the mountain on what to do or how to conduct their issues and which leaders to support and which ones not to support. You have no capacity to advise this community. Muko chini sana. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM cihandite thaa 10 cia hwaini na maya ni mohoro maria tukuhaririire na njira ndaya nie njitagwo Jathan Kamau. Munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ni ateteire thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto nikiraugite ni kuririkana a Kenya hari tabara cia uthii wa na mbere matura maria makoretwo matigitwo na thutha. Akiri ari mwena wa Maralal thiini wa kaunti ya Samburu, Kindiki gwite kuma President Ruto acagurwo mwaka wa 2022 akoretwo agitungatira andu othe a bururi utekomakania miaho ya kiuteti. Taifa letu ni moja. Taifa letu ndio lisonge mbele. Lazima tukae kwa umoja na lazima tuhakikishe kila sehemu ya Kenya imepata maendeleo sawasawa, bila ubaguzi, bila kuleta ukabila, kwa sababu sisi ni wana Kenya. Hii ni nchi yetu na lazima tupate maendeleo sawasawa. Kindiki ni acokete agokirira atongoria mung'ethaniro ni kireugite ni kwahoranira muingi wa bururi na mithingi ya kinduriri. Wale ambao walikuwa wamezoea ukabila ndio umeona wameleta kisirani. Ati kwa nini unahudumia watu bila kujali walipiga kura side gani? Na sisi tunawaambia uchaguzi ukiisha, wale ambao wanapata bahati ya kuongoza wanakuwa ni viongozi wetu sisi zote. Mubunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse ni ateteire idereti ire arehire ya kuhagura uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua. Mutuse ugite kweherio kwa Gachagua kwahonokirie bururi kuma minyororo-ini ya utongoria wa guthutukania muingi na uteti wa gutheremia unduriri. Akiri ari kaunti-ini ya Mandera, Mutuse ni ateterithitie bata wa muingi wa bururi kuhimbiria urumwe niguo bururi hote gukinyukia makinya ma uthii wa na mbere. Takaba oye! Na sisi kama wa Kenya hatutaki siasa ya kurudishwa nyuma. Tunataka kama nchi yetu ya Kenya tusonge mbele kama watu wa moja ambao wameumbwa na Mungu mmoja. Wale viongozi waliotangulia mbeleni katika nchi yetu walikuwa ni viongozi wa ubaguzi. Pale mbeleni mnakumbuka alikuwa na naibu wa rais, alikuwa ni jamaa mkabila. Nikasema haiwezekani, nikaleta mswada katika bunge ya Kenya, tukamuondoa yule jamaa ambaye alikuwa naibu wa rais, ndio majamii yote ya Kenya yaweze kupata maendeleo ya nchi ya Kenya kwa haki. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni okiririe atongoria nene thirikari-ini aria marekuruhania na uteti wa gicigo gia kirima. Meri ya Gachagua merekeirie kuri minista ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen na speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula akiwa matina itemi kana uhoti wa gutara gicigo gia kirima kurumira thirikari ya President William Ruto hamwe na utetera munini wa President Professor Kithure Kindiki. You have no capacity to advise this community on anything. You need to spend time to advise William Ruto that watu ya jamii hii walimchagua akawasaliti, akawaangaisha na akawananganya. Amepewa Kenya within 4 years, ameharibu. Go and advise your son on what he can do the remaining 1 year before aende nyumbani. Don't come here to purport to give us any advice. We don't need it and we cannot take it. In fact, you are irritating us. Hao raia wakiona nyinyi mkiongea hapa wananyamaza tu, but they are irritated. Go and advise William Ruto. Alipewa urais na watu ya Kenya. Within 4 years, he has destroyed the country. He has made the country a country of goons. He has embarrassed everybody, including your community. Go and talk to your son and tell him he has embarrassed the people of Rift Valley before the people of Kenya.
Akiri ari mwena wa Munyoro gicui-inĩ kia Mathira thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri thutha wa gũcemania na atongoria kuma kaunti ya Murang'a. Gachagua augĩte thirikari ya Ruto nĩ ĩthũkĩtie na gũthoga motungata ma mũingĩ na ũtonga wa bũrũri na gũcũngĩrĩra mũingĩ gũthĩnĩka. Amepewa uongozi na Wakenya, ameharibu kila kitu, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu usalama. That is the man you need to go and spend your time advising. Don't come here purporting to advise the people of the mountain on what to do or how to do to conduct their issues and which leaders to support and which ones not to support. You have no capacity to advise this community. Muko chini sana. Hii ni watu ambao wanaelewa. Na mungesoma na Olokalau. Umemwaga karibu 16 billion. You left with nothing. Sasa hii ni watu unaongelesha, hii watu ya Kalau walionyesha nyinyi. Don't waste your time talking to these mountain people. These people have already made decisions. And once they make decisions, they are final. There is nothing you can do. Take time and go and persuade your son to change his ways. Atumia matanyihire magana matatu ni matafanĩtie mũrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru magĩkomithia mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua igũrũ rĩa mĩario yake ya kũnyũrũria atumia magavana arĩa maratwarithagia kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gachagua aramũrĩkire magavana Susan Kihika wa Naikuru, Cecily Mbarire wa Embu na nĩ mũmbi wa igũrũ wa Kirinyaga akiuga aya nĩo atongoria mabatiĩ kũhamũrithio nĩ mũingĩ kuma wabici-inĩ igũrũ rĩa kĩrĩa Gachagua augĩte nĩ kũmanyamaria kana gũkorwo magĩkunyanĩra rũrĩrĩ. Mwandĩki witũ kuma Naikuru nĩwe Robert Wamaina arĩ na ndeto makĩria. Mũciĩ wa Naikuru nĩ kuo atumia yarũmĩrĩria hakuhĩ ya gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika marũrũnganĩire magĩkomithia mbũkĩrĩra iria ciĩrĩgĩte gũtũngio gavana Susan Kihika na thiriti yake erĩ kĩama-inĩ kĩa UDA arĩa nĩ gavana Cecily Mbarire wa kaunti ya Embu na nĩ mũmbi wa igũrũ gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Niko hapa ni kama nimekasirika sana sababu ya Rigathi Gachagua. Rigathi, mimi nakuuliza aje, ukiwa mwanaume unaulizaga Madam Susan Kihika nini? Nataka kwa leo ujue Susan ni bibi ya mtu, Susan ni mama watoto, na Susan ni gavana wetu na tunampenda sana. Tunataka hii kufikie. Unasema Susan Kihika anajipondoa, hata mimi niko na list hii. Gachagua no rĩo koretwo agĩtũngia mbũkĩrĩra atongoria Gĩkũyũ arĩa maregiritania na thirikari ya Kenya Kwanza rĩu ekorete ũrugarĩ-inĩ wa ũteti mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rita rĩrĩ akiugĩrwo mbu nĩ atumia arĩa maugĩte nĩ amagĩire kĩene kũgerera kĩrĩa maugĩte nĩ kũnyũrũria gavana wao. Gachagua, heshimu huyo mama venye unaweza heshimu bibi yako, heshimu huyo mama venye unaweza heshimu mtoto wako kwa nyumba. Uheshimu mama, tukuheshimu. Ukitukana mama, sisi na wewe. Ukitukana mama, umetukana na bibi yako kwa nyumba, hata sisi pia umetutukana. Sisi tunataka heshima na tunataka amani. Susan Kihika tunampenda. Na kayo kamwe atumia aya nĩ marutĩire mũkana Gachagua na ũrĩa ũtanyĩtwo gũcera gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru gatagatĩ ka mweri ũyũ wa kanana makĩenda ũrĩa ũteti wa gwetha ũnyiti mbaru na kwendia kĩama gĩake atekũgayũkania mũingĩ. We Gachagua, nataka kukuaddress. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Ukiguza madam, umetuguza. Heshimu huyo mama, sawa? Uko na nguvu kama mwanaume. Pigana na wanaume wenzako. Unakupigana na mwanamke? Tutakusuu. Baba, tutakusuu. Gachagua, nataka kukuambia hivi, mama alikula nini yako? Kila saa agenda yako Susan. Agenda yako, una agenda ingine. Hata ukienda Murang'a, Nyeri ni Susan. Susan anasimama Nakuru. Hapana, hatuko ponenda kumadress. Hapa sio Olkalau. Wa Munyoro, sijui unaitaka Rigiji. No, acha nikuambie Rigiji. Usione wamama wa Nakuru unafikiria ati wamenyamaza ukitukana gavana wao. Sisi ndio tulimchagua. Ukiguza gavana Susan, umeguza mlima yetu. Tuheshimiane na tunasema gavana wetu ni tutam. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũmbunge wa Navakolo Emmanuel Wangwe nĩ akomithĩtie minista ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruko kuma na mĩario yake ya gũthingata gĩcigo gĩa ithũĩro rĩa bũrũri gũtiga kũmeria mata gĩturwa kĩa mũnini wa president thĩinĩ wa ithurano kĩa mwaka ũkĩte na kũiganĩra na gĩturwa kĩa speaker wa mbunge ya bũrũri na minista wa Nyabara thirikari-inĩ. Wangwe gwĩta minista Nyabara Musalia Mudavadi na speaker Moses Wetangula marĩ moho-inĩ wa UDA na rĩu atongoria gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri na Nyanza moho wa ODM marendekithia minista wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya gũgakorwo arĩ mũtirithia wa president William Ruto thĩinĩ wa ithurano kĩrĩa gĩatigia mwaka ũmwe gĩtabanio. Mũmbunge augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa njĩra cia gũkinyanĩria ngirimiti ya thirikari ya broad based. Na mimi namwambia ati kwa sababu tuko na Musalia, tuko na Wetangula. Sisi tunamwambia kama chama cha ODM, Musalia na Wetangula
wako UDA Kenya Kwanza. Kama mnataka tusikizane, tukae kwa meza, sisi kama ODM tutakuwa tunaleta Oparanya kwa meza, atafute nafasi ya pili hapo, so that at the end of the day, kwa hiyo mrengo tupate hiyo nafasi. Kila community inajipanga. Ukienda Coast wamejipanga na Hassan Joho, ukienda Central wanajipanga na wao, ukienda Ukambani wamejipanga na kila mtu wao. Na sisi hapa katika chama cha ODM baba alituacha hapo, na tunafikiria mpaka niwaulize nyinyi watu wetu, tunataka kujipanga na mtu anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Shesheni hakuhe nawe niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Bushi watu ginotana Muingĩ na atongoria kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ macakaĩte ikuũ cia andũ 8 arĩa makurĩire mũtino-inĩ wa ũmũthĩ rũcinĩ barabara-inĩ nene ya Mwea Embu mwena wa Murubara. Muingĩ maugĩte wagi wa bumps oro hamwe na kwenjeka kwa marima gũcũngĩrĩria mĩtino gũthiĩ na mbere kuongerereka thĩinĩ wa barabara ĩyo. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ KENHA kũmũrĩka na kinyi ũbacĩrĩri wa barabara nĩguo gũtigĩrĩra andũ hamwe na thiri nĩ makorwo makĩmenyererwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Kuramukite kiroko gia tene nigetha mathie methe kindu gia gwiteithio muthenya macemania na mutino wa barabara. Nĩ ikaritora rĩa Murubara na matura marĩa marigicĩirie na marĩa maikaraga bakuhĩ na barabara ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu magĩcakaya kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũkorirwo ũkĩonekana kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa ngari ĩmwe ya mĩrigo ĩkorirwo ĩkĩringa tukutuku na andũ 8 makorwo magĩkua gũkũ na angĩ 3 makĩgurara thutha wa gũkorwo tukutuku ĩkumĩte mwena wa Kĩmbembe ĩthiĩte mwena wa Research kũrĩa megũthiĩte kũbanda mũcere nayo ngari ya mĩrigo ĩkumĩte mwena wa Nairobi ĩthiĩte mwena wa Embu. Evans waro wa muthecia tuktuk gutwarite andu kuma Kĩmbembe mathi makabanda mucere kundu gwitagwa Research kuria Thiba. Njĩragwo Bishop Carson wa kanitha wa Oasis of Love Church Mwea kuri na ikuũ nyingĩ irongeka thĩinĩ wa barabara na no tũhoe andũ arĩa marahũthĩra barabara magerie gũkiranĩrĩria na kũhũthĩra barabara wega nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makuire mũno. Ile shinda kubwa sana ni mashimo. Hii lori ilikuwa inapenya mashimo zikakutana kichwa kwa kichwa. Mumbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ nĩ acakaĩte na andũ a nyũmba cia andũ arĩa makorirwo magĩta mĩoyo yao gũkũ akĩũria ministry ya barabara ĩkorwo ĩgĩkĩra mĩbĩnga o vamwe na gũkorwo ĩkĩvinga marima marĩa makorirwo makĩreta mũtino ũyũ. Ũguo ndĩ mũndũ ũna kĩeva kĩnene mũno nĩ kũigua atĩ andũ makwa kiroko o kimwe marĩkia gũkua andũ 8 andũ njũĩ. No nyende kũria rũhonge rwa KENHA matwĩkĩrĩre bumps kuma kũrĩa red soil cithiĩ cinyitane na nice tondũ ngari rĩrĩa ciravĩtũkĩra hava cirathiĩ ciĩrekereirie na speed igũrũ mũno ta ngari cia mĩraa na hava nĩ vandũ vatwĩkĩte very busy. Ava vena slaughterhouse vena kĩthĩi kĩava ng'ombe nĩ irakĩra kuma mwena ũrĩa ithiĩte mwena ũyũ ũngĩ mbũri nĩ cirakĩra kuna andũ marakĩra kuna nginya ciana cirakĩra. Ona mumbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ niugĩte nĩ mekũnyitana na atongoria kaunti ya Kirinyaga ona ministry ya barabara nĩ yakorwo kĩvinga marima maya. Pole sana nĩ kaũndũ kau nĩ kaũndũ kega na tuge nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩrĩra maũndũ macio na twĩrie thirikari ĩtongoretio nĩ Waziri Chirchir na Engineer Mbogua PS wa maũndũ ma barabara na Director General wa KENHA. Koguo tũkorwo na marima maingĩ ũguo nĩ tũkorwo tũgĩte mĩoyo mĩingĩ mũno ũguo nĩ tũkũmoria mateng'ere na nĩ tũkũrĩcikinya maũndũ mau nao na atongoria tũnyitanĩire. Inoro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na mutumia ũmwe kuma kaunti ya Kiambu nĩ arĩkĩtie gũcokanwo na mwana wake wa rũkenge ũrĩa matakoretwo marĩ hamwe kwa ihinda rĩa mĩeri 7. Phyllis Nasimiyu agĩire na thĩna wa ngoro akĩheo mwana thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 na gĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na ndangĩhotire gũthiĩ na mwana wake na ũguo mwana agĩtigwo agĩtungatĩrwo thibitarĩ-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno.
Kurali na gikeno thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 rĩrĩa Phyllis na Simiyu aracokanĩrwo na mwana wake wa rũkenge thutha wa ihinda rĩa mĩeri mũgwanja rĩrĩa amũciarire na gũkorwo magĩtigana thutha wake kũgĩa na thĩna wa ngoro na agĩthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta ũrĩa David Kimotho mũrũgamĩrĩri wa motungata ma nathi thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 aratarĩria. He developed some heart problem and she was referred to Kenyatta National Hospital, and when she went we were left with the baby in our NBU, that is newborn unit, for all the way from the month of January along up to today. Kimotho augĩte na Simiyu ndangĩahotire gũthiĩ na mwana wake Kenyatta amu arĩ hatĩka-inĩ na uguo mwana agĩtigwo akĩrorwo thibitarĩ-inĩ wa Kiambu kũrĩa makoretwo nake kwa ihinda rĩu rĩa mĩeri mũgwanja. He was released, discharged from Kenyatta when she improved, but however she would come and also get complications again because of her problem and go back, be admitted, and we are happy that now she is better, far much better than she was. Aiyũirwo nĩ maithori ma gĩkeno na Simiyu arauga arona tarĩ iroto thutha wa gũkorwo hatĩka-inĩ nene na uguo gũcoka kuona mwana wake. Kuja akiwa mgonjwa nikapata mtoto nikapewa referral Kenyatta. Sasa nimerudi nimepata mtoto, nashukuru. Andũ a nyũmba yake makĩregana na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio nenda-inĩ atĩ thibitarĩ ya Kiambu level 5 nĩendirie mwana wa kahĩwa na Simiyu mbeca baribari makĩũria andũ kũrĩmagĩra ndeto. Kisa aligonjeka, tulijua vile alikuwa ameenda kwa nasari kupea mtoto maziwa, hapo alianguka, nikabidi watu wa Kiambu wamchangie ndio wambebe wampeleke ICU. Lakini maneno yenyewe wanasema atualiuza mtoto, hakuna mwenye alisema atualiuza mtoto wa. There were stories that were going out that this baby was sold from a hospital, which is something that was very wrong. Akirekererio thibitarĩ-inĩ wa Kiambu na Simiyu nĩ ararĩhĩirwo biru yothe nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na harĩa oho ĩramũthukĩire mbĩgĩga cia kwanjĩrĩria mũtũrĩre werũ. Naona kama Phyllis atalela kwa ajili Phyllis hakuwa analala usiku mzima. Alikuwa nafika usiku, anaamuka anatembea nje, anasema nakaanga nafikiria mtoto wangu. Sasa nikisikia kwa sauti ya mtoto akilia, nasikia sauti ya huyo mtoto. Kaambia najua mtu hawezi sahau mtoto wake. Shesheni yako na Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Werũ na riboti yo kuma Kiambu nĩ ũratũtirĩra mohoro na njĩra ndaya mathaa 10 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro